kuma itura ria Muthara. Aikari mohire thabari ya kilomita makiria ya 4 marurungana nginyagia ceceni-ini ya borithi ya witeithie gutwara mateta makuragwa ciana 4 na njira ina kiriga. Uhoro wa kuragwa ciana ici ugitiga aciari na ihoru inene. Mwana wa muthia kura ari wa kirathi kia grade 9 muthenya wa ira ona gutuika eri ni marikitie kuoneka na twina ruo ni undu wa ciana icio ciurite ni kwirega kura kairitu mweri wa Dithemba Nerias niguo Nerias Muthoni na twina ruo tondu thirikari ria turakora ndiratuigua ni tukite guku witeithie ira marari guku thaa 5 na gutiri mundu uramaigua na riu twi guku muthi nigetha thirikari iria ikue tuigua airetu nio marora ndiko ici na maraio airetu a grade 9 tukoretwo na undu uyu riu ni itare kana nona airetu nio marotete gucoka no acio ngi ni morite ni mawoni makoma ringiuga ura twenda tu ni ciana icio ciurite mweri umwe kuma mweri 24 nginya riu aciari icio matiarire thiu kuna mwana ndarioneka magiiturura marakara mao na kiria marauga ni kuhaguka kwa ugiteri mwena uyu aroirwo ni ngari tondu kwina mwana wiho wa kahi aramuonire na arona andu acio eri makimuona ngari ucio no arizira alarm na tondu mamu wao ndaramenyaga ari o nyumba niguo aroimire kurora mwana kuria athire tondu ni ararigirwo kuria arathire niguo aracokire niguo ararizia alarm turikaria itura turaimira niguo turambire gwika ati gwibanga uria tukuona mwana na sisi tumefunga makazi zetu tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Riu makienda ceceni ya borithi gwakwo mwena wa Muthara. Kwa nini police station atujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona tupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu. Tujengee police station, tunawapea hadi shamba. Mbona mtujengei? Riu ni turenda kihoto gia ciana ici na twigirwo security tondu ni tutwikite aguthinika muno tondu kuma othe wi kuma Muthara nginya utwikite ati ukuripoti witeithie ni distance nene muno. Ino ni ceceni ya Inooro TV witeithie Juja na ni njitagwo Moses Ngige.